Nilikutengenezea kitu. From different worlds, come a trio with a shared destiny. Ikulinde na ikuongoze. Where will the fashion runway take them? Mimi nitachunga maua yetu vizuri sana hadi wewe narudi. Family business is everything. The Beauty and the Beats. Shanga, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus. Kuma Kirejaga Kire Biroiro Kia Jahi Mutaburo kwa Nyadarua Orerorera Kameme TV. Netha ithatũ cia ũtukũ ciĩhandĩte wega ũtukũ ũyũ wa tarĩki 19 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2024. Nĩ mwĩhoko wakwa mwĩroreri wa Kameme TV no atindia thayũ nĩ ihinda rĩa mũtambũrũko wa mohoro tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri wa tinda. Reke twambe tũkũnengererie na tũgũcamithie mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Mamwe mama reto guthagathageire mutamburuko-ini wa mohoro. This is a case of taking with one hand, giving with one hand and taking back with another hand. Ndereti ya mendekithia mawatho wa kigina kũrĩrĩmbũra ũrugarĩ mbunge-inĩ ya bũrũri thutha wa mbunge kwambĩrĩria kwarĩrĩria mendekithia maya. Those who want to demonstrate, they can demonstrate, it is their right. President William Ruto kuga andũ marĩ na wĩyathi wa kũrũrũngana ĩndĩ watho wa mĩrũrũngano ĩyo no nginyagia ũrũmĩrĩrwo. Kĩama kĩa aigithia kĩũmbe gũkũ bũrũri-inĩ KEPSA nĩ gĩtũgĩrĩtie mogarũrũku marĩa maratabanirio mendekithia-inĩ ma watho wa kĩgĩna no makoria mbunge ĩmũrĩke watho ũcio na kinyi. Na nyitanĩra na ngina wa Wanduru akĩaranĩria na amwe ya mbeũ njĩthĩ makĩheana mateta mao marĩa matũmĩte meyumĩrie mĩrũrũngano-inĩ ya kũregana na watho wa kĩgĩna. Hatakĩrĩ ũndũ ta nganja macio no matemo ma riboti iria tũgũthagathageire na riboti ĩrĩa nene mũno ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ watho wa kĩgĩna ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩrio thĩinĩ wa cikaro cia mbunge na no tũgũgĩkũria ũnyitanĩre na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti no tũgĩkũria hihi woni waku ohana atĩa nginyagia harĩa tũkinyĩte na kana nĩ ũretĩkanĩria na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ kana ĩrĩa ĩbangĩtwo gũthiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ ĩgĩmainie na ndereti ĩyo ya watho wa kĩgĩna. No ũtwarĩrie kũrĩa Kameme TV Kenya nĩguo mũtambo witũ wa Facebook nĩ tũgũkorwo tũkĩrora imwe cia ndũmĩrĩri iria ũgũtũma. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tũrĩ na Nyambura wa Wamosha arĩ mũthathaũri na njĩra ciĩko. Mũtambũrũko wa mohoro rĩu nĩ wambĩrĩria. Ndũgamano na njikanĩrio ya mĩario nĩ yumĩririe gatagatĩ ka ambunge a mwena wa thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro hĩndĩ ya thikũ ya mbere ya gũcirĩra mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ cikaro-inĩ cia mbunge ya bũrũri. Kũringana na mbunge ya mwena wa mũng'ethanĩro, thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo na mũtugo wa kuongerera magoti kũrĩ a Kenya, ũndũ ũrĩa no nginyagia ũkinye mũthia gũkũ ambunge ya mwena wa thirikari makĩhinyĩrĩria no nginyagia thirikari ĩhote kũngania kĩgĩna kĩiganu gĩa kũrũgamĩrĩra bajeti ya mwaka ũyũ. Na Mwaura wa Gunya nĩ ũratũhingũrĩra mũtambũrũko na riboti ĩno.
Iko ya mbere ya gucirira mutaratara wa watho wa kigina wa mwaka uyu na ndereti hiu ni yumiririe cikaro-ini cia bunge ya bururi gatagati ka bunge matiganite othe makiheana mawoni ngurani kuria mirugamo ngurani ya kiuteti yonekire kwiyumiria. Kuringana na bunge mwena wa mung'ethaniro thirikari iraheana na guoko kumwe na gucoka kwaya na guoko kuria kungi kuona hari mendekithia ma magoci maria ireheririe watho-ini uyu iracokire kuongerera magita nyongerera ya kigina gia guthairira mabarabara na reri. This government is giving you with the right hand and taking with another, the left hand. Why do I say so? We are being lied to as a country that now VAT on bread is going to be reduced, which anyway was not there in the first place. You are the ones who came up with this crazy idea. This crazy idea was not in our books. How do you even imagine bringing something like taxing bread, even if it is as a joke? That is a joke carried too far. That is a joke carried too far. You can crack doctors elsewhere. Abunge amwe na wa thirikari ona kuri uguo mahinyiriirie no nginya thirikari ikorwo na njira cia kungania kigina niguo kurugamirira budget ya bururi na iguru ria uguo ihote kuriha kihiri kia mathire maria ikoretwo ikiriha. There is a need to have a robust expansion of our tax base and ensure that if everyone in this country pays their equitable share of taxes, then we will not have to weigh this on the 20% that are paying 80% of our taxes in this country. Is also to ensure, Honorable Speaker, that we create jobs within our economy for us to be able to expand our tax base. So that, Honorable Speaker, those of us who feel overburdened, especially the working class in this country, because we are paying taxes and very many other non-taxpayers or Kenyans who are not paying taxes are depending on us to ensure that we're able to create jobs, create more income earners who can pay taxes. Mamwe mamendekithia maria makoretwo maguciririe ndereti hiu ta kugathikira igoti ria maria maturigicĩirie indo ta ndaipa na tauro cia ũtheru ni mathire na mbere kwarĩrĩrio kuria ambunge mwena wa mũng'ethanĩro mokereire thirikari-inĩ kwaga gũthaĩrĩra mũingĩ wa bũrũri rĩrĩa ambunge mwena wa thirikari mahinyĩrĩirie aingĩ makoretwo magĩtambia ndeto itarĩ cia uma ciĩgiĩ watho ũyũ. Sababu Mheshimiwa Spika, haya mambo ya kumisinform ama kuwadanganya wa Kenya kwa mambo kama hayo kwa sababu ya siasa kabisa ni makosa na haifai kufanyika. You are going to introduce a new clause to this bill which was not there, called road maintenance levy, and you are telling us clearly that you have not been able to collect enough levy in this year than previous year because the prices of fuel was high. Ndereti ĩno yambĩrĩirie thikũ ĩmwe thutha wa mbeũ njĩthĩ kuma ituri itiganĩte cia bũrũri gũtabania mũrũrũngano wa thayũ makimenereria mũtaratara ũyũ wa watho. Ũndũ ũrĩa ambunge aya monekire kuoya mĩrũgamo ngũrani mwena wa thirikari makiuga ndĩrĩ na ũritũ mũnene. Gũkũ ambunge a mũng'ethanĩro matũgĩrĩtie mbeũ njĩthĩ aya nĩ kwĩyumĩria na kũheana mateta mao. Honorable Speaker, I have just shared the video with CPA Bandi. The girl told me that she was not in the street concerning the bill, that she was doing TikTok, Honorable Speaker. And she was swinging, Honorable Speaker, very nicely. She told me that she was there because she wanted to get views for TikTok, Honorable Speaker. This finance bill is about protecting yourselves as our children. It is about creating jobs for you as our children. And Mr. Speaker, before I got to what she was telling me, I told her, can I give you a lift to town? She told me, no, Auntie, I cannot be associated with members of parliament. Your generation, you have messed this country. We have to fix it. Gen Z. Kirivotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya. Tukwamba guikara hario riboti kuruhainie na uhoro ucio na ni ati President William Ruto augite ni kihoto kia Mukenya o wothe kururungana no ona gukire ro uguo no nginyagia thirikari yake ikinyanerie matua giikaro-ini kia kana giikaro-ini na utongoria wa kiama kia ANC wa guturanira kiama giki na kia UDA thigira-ini wa iregi. Ruto augite ati ona gutuika honge cia thirikari no nginya ikinyanerie matua matiganite no muhaka ikuruhanie muingi na njira ya kungania mawoni mao. Giki ari kio giratumire kamite ya bunge igie kigina kia muingi gute kana guteaneria mamwe ma magoti maria maragathikitwo indo-ini imwe.
mendekithia-inĩ ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024. Kurumirira mirurungano iria iratabanirio ni ikundi cia gutetera ihoto cia muingi na mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Nairobi muthenya wa ira makiregana na mendekithia ma watho wa kĩgĩna ma mwaka wa 2024. President ni umukanĩtie na gũkindĩra kĩhoto kĩao gĩa gũteta kũhĩtũkĩra mirurungano. No na gũkĩrĩ ũguo Ruto ugĩte thirikari no nginya ikinyanirie matua megie ũrĩa bũrũri ũgũterefwo. Civil society is free to do what they want to do. We are a democratic country. We have no problem. Those who want to demonstrate, they can demonstrate. It is their right. No problem. But the decisions have to be made by institutions. Gĩikaro-inĩ na ũtongoria wa kĩama kĩa ANC wĩgiĩ gũturanĩrwo gwa kĩama gĩkĩ na kĩama kĩa UDA, Ruto ugĩte ona gũtuĩka hena mendekithia thirikari ĩngĩenda gũkinyanĩria no nginya ĩkuruhanie mũingĩ ikinya kwa ikinya, agĩtarĩria itemi rĩrĩa mawoni ma mũingĩ mendekithia-inĩ ma watho wa kĩgĩna ma mwaka wa 2024 maranyitire harĩ gũteanĩrio kwa magoti marĩa magathĩkĩtwo indo-inĩ imwe watho-inĩ ũyũ. The executive have done their part. We have proposed where we think the country should go. The legislature have interrogated it. They have subjected it to public participation. Yesterday, we sat here and we went through what the people have said, and we said, what the people have said on this, we move forward. Where the people have said we delay, we have delayed. Where the people have said, let us not go this direction, we did that because we are a democracy. Hakuhĩ gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 kĩa mbeca iria rũhonge rwa KRA ĩrongania irathiĩ harĩ kũrĩha ngombo cia bũrũri. Mũtongoria wa bũrũri akiuga ona thirikari ĩkĩgeragia gũkwambũra bũrũri kuma mũtondo-inĩ wa mathirĩ kĩhĩri no nginya honge ciothe ikuruhanio nĩguo kũrũgamia kĩonereria kĩa bũrũri wĩyathĩte. People of Kenya will speak to it through public participation. Others will go and subject it to court processes. That is how a democracy works. Even as we transit the country from, the quicksand of debt to the solid foundation of taxes and domestically mobilized resources, we have to do it in a manner that our institutions of governance play a part and are part of it. Ihinda-inĩ o rĩu, President Ruto na Minister Munene Musalia Mudavadi nĩmayũkĩtie kinya arĩa kũrehe hamwe kĩama kĩa UDA na ANC. Ruto akiuga gĩkĩ nĩ kĩonereria thirikari ya Kenya Kwanza nĩĩheanĩte igana kwa igana kũnina ũteti wa ũkabira. You are an important part of the KK family. You are not even a part. You are really KK family. The merger should not be an end in itself, but a beginning of a new era of collaboration, innovation, and progress. And the replacement for politics of tribalism is making sure we consolidate the place of our political parties as the institutions of democratic governance. Mudavadi ni akinyĩrĩirie atĩ gũtindĩkĩrĩrio aratindĩkĩrĩirio nĩ mũtongoria wa bũrũri ndeto-inĩ ĩno, akiuga enoma rũciũ rwa atongoria kĩama-inĩ kĩa ANC me moko-inĩ mega rungu rwa ũtongoria wa President Ruto. You speak the language we speak, the language of unity of the Republic of Kenya and unity of the people of Kenya. So we are natural allies. After my moment of meditation, where is the best place for me to work in consultation and direct ANC to? I am satisfied that with President William Ruto, you are in safe hands. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na kũrũmĩrĩra riboti ĩyo ya Mũmbi wa Chege rĩu tũkwamba gũikĩrio oro hanini tũrĩona riboti ingĩ iria tũgũthagathageire mwĩroreri wa Kameme TV. Na no tũragĩkũria waranĩrie hamwe na ithuĩ nĩ ũkũnyita mbaru mĩrũrũngano ĩrĩa ĩbangĩtwo gũkahanĩka mũthenya wa rũciũ ĩgĩmainie na mateta megiĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024. Nĩ tũracokereria. Wanarĩrĩria gũikara mwena wa Naikuru
Twina broti cia 8 acre na no ciringi 450 tu. Broti ici ci hakuhe na Lake Nakuru National Park. Ithwe Bomaling twendagia migunda ina ready title deeds ira irathoma ritwa ria kambuni. Transfer ya title deeds kuma hari ithwe guthi kwi we muguri ni thiku 14 tu. Twaga gwika transfer na thiku 14 tugacokia mbeca ciothe hatari gutinia. Broti cito ciothe ni value added tukairiga wega ni undu wa security yaku. Go book site visit hora 0717 500 100 or ringi hora 0717 500 100. Office cito ci Parklands West Park Suits. Bomalik Concepts. Dream it, own it. Kanitha wa Christian Foundation Fellowship Roiro ni uragwitira githomo kinene mweri 23 mweri wa June mwaka wa 2024. Githomo giki gigakorwo kanitha-ini wa CFF wataalam geti mbili. Kiugo gikaheanwo ni Reverend Geoffrey Kinothia na agathomithia maundu matatu maria makenagia Ngai. Githomo giki ni gigagukinyira imwe kwa imwe kuhitukira Kameme TV kwajiriria thaa 5 cia rucini. Kameme TV muthegi wa ruriri. Nitwacokereria mwiroreri wa Kameme TV turathie na mbere na mutamburuko wa mohoro na tukwamba guikara hario riboti cigimainie na uhoro wa watho wa kigina na thutha wa thirikari guteaniria mendekithia mawatho hari mawatho meru mutaratara-ini wa watho wa kigina wa mwaka wa 2024 riu thirikari ikirikana kurwo ni magoti meru ma muigana utanyihire ciringi bilioni 60. Kiuria kinene ari uria budget iria iriga guthomwo egukinyanirio ona kuri o uguo ataramu a kigina riu ni matariirie ati guteanirio kwa magoti maya kurari na bata kuona garama ya muturire hari Akenya ni ambatirite na gikiro kinene guku ningi magitariria ati thirikari iri na kanya ga kunyihia mahuthiro mayo na kunyihia ciiko cia ungumania guku bururi-ini kana guku kigina giki gikierekerio tabarira-ini cia uthii wa nambere. Thutha wa mateta ma Kenya na ikundi itiganite gukinyira kamiti ya bunge igie kigina hindi ya ugani wa maoni megie mutaratara wa watho wa mwaka wa 2024. Muthia kamiti ino nironekire gucenjia meciria na kweheria mendekithia mamwe ari ni hamwe na igoti ria ngari ria gicunjĩ kia 2.5 harĩ igana, nyongerera ya igoti ria gutuma mbeca na thimu, igoti ria daipa na tauro cia utheru gatagati ka magoti mangi, undu ria kamiti ino yugite waya gutunyukithia bururi magoti ma muigana wa ciringi bilioni 60. Ona gutuika mwena wa thirikari uronania kweherio kwa magoti maya gukorwo gutigite gukinyanira kwa bajeti hatikaini, riu ataramu akiwonjoria magacora mbica iri na utiganu ha makionania ati thirikari niyo iraruma ngima nene gukira kanua. Kuringana na nie budget ya 4 trillion na economy iria twinayo ti achievable. I can only call it it is an over ambitious budget. We managed to survive with a budget of 3.3 trillion Kenya shillings. And we did it very well. Now we are going to 3.92 trillion Kenya shillings. We don't need that balance. Actually, they should just punch it. Kuringana na mutaramu wake wonjoria John Miano, ona thengia marima ma mionere ya mbeca kwitukira magoti gukundera, thirikari iri na kigina kiingi gia kuhuthira makiria kiria kiuragira hari witangi uria ukinyanagirio ni maabitha ngathi cia iguru thirikari-ini. Handu ha kuruta rutira ri mbeca kuria cibati gukorwo cigithii kuruta wira ri ni uhoro wa overspending tungirarorire nigetha tukorwo tugeikurukia na kuruta mbeca kuu, na muno maundu maya twitaga austerity measures, na ti austerity measures ya kwaria na kanua kana ona miromo, ni austerity measures ya cieko. Kuringana na muhuraniri wa ihoto cia umundu Professor Fred Ogola, mamwe ma maundu maria mekiritwo budget-ini ya bururi ti mabata, kwa muhiano kigina kiria githukagirwo wabici cia president na munini wake, na uguo kigina giki no gicerehurwo na gucokia tabarira-ini ingi cia bata. Renovation in State House is unnecessary. The one for Deputy President's residence, it was built by 400 million shillings, the one repair with 650 million shillings. Does it make sense, really? They are not buying new land. They are not doing a sewer system.
kuona makiria ya gicunjĩ kĩa 1/3 kĩa bajeti ya bũrũri kĩrĩkanaga kũrigĩrĩria mĩhuko-inĩ ya tũrĩa nĩme. Ataramu aya makagweta bata wa thirikari gwĩkĩrĩra bara ya ungumania ĩrĩa mũthia ĩngĩmahonokeria mabilioni ma mbeca. Mũno makĩria no nyende kwaria ũhoro wa LAFACAF ĩrĩa yugaga atĩrĩrĩ, ũngĩambatĩria percentages cia taxation, revenue collection gũcokaga thĩ. We lose a third of the national revenue to corruption. Kuringana na ataramu aya kũgĩkinyanĩra thirikari ndĩgwĩkĩrĩra makinya maya, rĩu bũrũri waya gwĩkora gacĩra-inĩ ka ngombo makĩria wagĩte wĩki nĩguo gũkinyanĩria mabata matiganĩte. Koguo by the end of the day twahota gwĩkora tũrĩ ĩrĩa twĩtaga vicious circle ya gũkinya atĩ rĩu nyingĩ no gũkomba. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataro wa Mwangi. Kĩama kĩa igithia kĩũmbe Kenya Private Sector Alliance KEPSA nĩ gĩtũgĩrĩtie mogarũrũku marĩa marakinyanĩirio nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna thĩinĩ wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ wa 2024 makiuga nĩ mekũgitĩra iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ. Ona kũrĩ oro ũguo nĩ morĩtie mbunge ĩmũrĩke watho ũcio na kinyi mbere ya ũhetũkĩtio na iheane kana yeherie icunjĩ ciothe iria itigarĩte ingĩthararia gũkũra kwa biacara bũrũri-inĩ na kwambatĩra kwa ngarama ya ũthondeki wa indo. Rĩrĩ mũingĩ wa bũrũri ũthiĩte na mbere gũtabania mĩrũrũngano ya thayũ icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri gũthing'ĩrĩria mbunge ĩteanĩrie mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ kumana na nyongerera cia magoti iria ciendekithĩtio. Ngwatanĩro ya ahũri biacara gũkũ bũrũri-inĩ ya Kenya Private Sector Alliance KEPSA nĩ ĩtũgĩrĩtie mogarũrũku marĩa maranĩrĩirwo mũthenya wa ira nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna Kuria Kimani. Makiaria na andĩki a mohoro thutha wa mũcemanio wao mwaka, arũgamĩrĩri a KEPSA matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene Carol Kariuki na mũikarĩri gĩtĩ Jaswida Bedi moigĩte mogarũrũku macio nĩ megũthaitĩra biacara cia gũkũ bũrũri-inĩ. Of the 16 issues that we felt were very critical, 10 were captured and as proposals that were accepted, and we hope that as the committee today meets of parliament and meets with the other colleagues, that those proposals will continue to be carried as they were mentioned yesterday. But John Gashora ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya NCBA nĩ aratarĩria mamwe ma mendekithia ma watho ũyũ marĩa mareheririo. The issue was that this VAT was going to be levied on our customers is a direct cost to our customer. Then we break it down to you. It means that if you go to an ATM, you withdraw money, we have to charge you VAT for withdrawing your money. Ona kũrĩ ũguo nĩ macakaĩte mbĩgĩga cia magoti iria ciigĩrĩirwo rũhonge rwa ũthondeki wa indo na iganda ũndũ ũmwe na rũhonge rwa motungata ta mabengi na mĩkawa iria ithũkĩirwo wĩigĩrĩrĩki wa kũrogota gĩcunjĩ kĩa 77 harĩ igana kĩa mahũthĩro ma thirikari. 28-29% of the economy, the GDP of this country is two sectors, the service sector and the manufacturing sector. They are paying 77% of the bills. That needs to change. It cannot carry on. These two sectors can't carry on carrying that weight of the entire country. 77% is a big number. Rĩu nĩ maheanĩte mendekithia ma kwararamia kĩondo kĩa arĩhi a magoti nĩguo kũgucĩrĩria ahũri biacara nini na sekta ya jua kali marĩhe magoti arĩ nĩ hamwe na kwambatĩria gĩkĩro kĩa biacara iria irĩhaga igoti rĩa VAT na rĩrĩa rĩa turnover tax kuma biacara cia mũigana wa ciringi mirioni 8 na mirioni 1 torĩa watho wa kĩgĩna wendekithĩtie nginyagia biacara cia mũigana wa ciringi mirioni 25. But start paying 3% and you'll start seeing the tax bracket going up. But right now, it is self-defeating because at a certain number, the turnover tax becomes VAT-able and you have to be VAT registered. That disconnect, and I'm not saying it's not important that we must have that VAT registration done at a number, but that number needs to move from 8 million to 25 million in line with turnover tax, and you will start seeing a lot of Kenyans paying 3%. O nĩ morĩtie thirikari ĩigithie makĩria harĩ kũhotithia iganda na biacara cia gũkũ bũrũri-inĩ kũhota gũcindana thoko-inĩ ya kĩmabũrũri kũringana na ngirimiti iria bũrũri wĩkĩranĩire na mabũrũri marĩa mangĩ arĩ njĩra ĩmwe ya gũthondeka mĩeke ya mawĩra na kwarahũra ũtonga wa bũrũri. So we have a very strong agenda that we want to move that $500 million to $2 billion in the next 3 years, and by 2030 to $5 billion. It will create $5 billion will create 500,000 direct jobs, and $2 billion will create 200,000 direct jobs.
Currently, we've only got 50,000 jobs in that one sector. Riu ni moretie bunge ya bururi ire yambiririe kwaririria mutaratara uyu muthenya wa umuthi uthurime na kinyi niguo kweheria icunjĩ ingĩ ũndũ ũmwe na magoti maria mendekithĩtio maria mangĩhatĩrĩria mũingĩ wa bururi ũndũ ũmwe na ũhoti wa igithia kũhũra biacara gũkũ bururi-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Nakĩo gĩkundi kĩa ahũri biacara gũkũ Nairobi nĩ gĩũkĩrĩire maabithaa ũgitĩri nĩ gũthararia mĩrũrũngano kana mũrũrũngano wa mbeũ njĩthĩ mũciĩ-inĩ wa Nairobi mũthenya wa ira, makiuga mũrũrũngano ũcio ũrarĩ wa thayũ. Rĩu makĩrutĩra thirikari mũkana wa kũhotomia ihoto cia Akenya iria iheanĩtwo nĩ gatiba. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ nacio imwe cia ciama cia kĩũteti cirutĩte thirikari kana ciũrĩtie thirikari kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ kũrĩ arĩa maragurarire hĩndĩ ya mĩrũrũngano kana mũrũrũngano wa mũthenya wa ira. Mũrũrũngano wa mbeũ njĩthĩ gũkũ Nairobi mũthenya wa ira no ũthiĩte na mbere na kũnyitwo mbaru nĩ Akenya na ikundi citiganĩte makĩgana ta njorua cia gũkũra bũrũri kuma moko-inĩ ma ũtongoria mũũru. Gĩkundi kĩa ahũri biacara gũkũ Nairobi nĩ morotete maabithaa a borithi nĩ gũtharĩkĩra na gũthararia mũrũrũngano ũrĩa moigĩte ũrarĩ wa thayũ. Yesterday's protest, no shop was looted. Those young men, nobody had a stone. Nobody lobbed any stone to the police. This is the police, and I blame the police because they're the ones who messed the whole day yesterday, even for the business people. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Alfred Kamau nĩ arutĩire thirikari mũkana wa gũtherema kwa ũregani wa ũtongoria kuma kũrĩ mbeũ njĩthĩ wona mathiĩ na mbere na kũmagagia na kũmatharĩkĩra magĩtia ihoto ciao. Na tũheana thirikari anake acio matiko na mbara na matirĩ na ũru, matige kũmahũra na matia gas na kũmahũra na maĩ. Ũcio nĩ ũcogothi. Anake acio marekwo meke maandamano tondũ watho wa katiba nĩ ũmetĩkĩrĩtie. Na nĩkĩo nĩ othe marekererio Hawaii. Gũtirĩ mũndũ watwarwo igoti-inĩ tondũ mũgũthiĩ kũmathitanga naki. Rebellion and revolutions come from those young men all over the world. Mũrũrũngano ũyũ ningĩ nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ kĩama gĩa gĩbũrũri kĩa Liberal kĩrĩa kĩũrĩtie thirikari kũrekereria arĩa othe maraikirio ngono, makĩũria thirikari gũthikĩrĩria mateta ma mbeũ njĩthĩ. Tũrĩ akenu mũno nĩ anake acio, no tũkũmahoya moka gwĩka maandamano, biacara citũ nĩ affectagwo mũno. Tũkũmahoya magakorwo me peaceful na tondũ maheagwo mwahoya marũa nĩ mũheagwo kũrĩa mũgũthiĩ gwĩka demonstrations rĩ, magathiĩ mageka demonstration kũrĩa mahetwo nĩ thirikari, no tũgĩkũgana kũrĩa kĩanda gũthũkia biacara. Ũtongoria wa kĩama gĩkĩ nĩ ũrĩtie President William Ruto kũhũthĩria mbeũ njĩthĩ mũrigo wa magoti na kũmahe kamweke ga kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. No thirikari nĩ yerĩire Akenya maũndũ maingĩ mũno mega na tũgĩtĩkĩra ũguo, na ndikuga nĩ twahenirio tondũ tũrĩ na mwĩhoko, no mĩaka ĩrĩ down the road tutionete umithio wa maũndũ marĩa thirikari yo yairĩire mama mboga na bodaboda na hasla. Ciĩgiĩ ũteti wa gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri, gĩkundi kĩa ahũri biacara nĩ gĩũkĩrĩire mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ kũmatiganĩria na gwĩkuruhania na kambĩini cia tene. Kariubangi kũramomora nyũmba cia andũ acio arauga nĩ agema ndararia. Ũmũthĩ ũyũ anakĩtwo matirĩ mawĩra ndararia. Ũmũthĩ ũyũ anake aitũ mena maciria magoti-inĩ Nyĩrĩ maumaga kũrĩa guothe Kenya ng'ima gũthiĩ cira ũtarĩ ho ndaragia. Twacemania twĩ mũngĩkĩ no nginya mbe atwĩre sorry. Kuma hĩndĩ ĩrĩa watuĩkire shareholder wa thirikari ĩno, project iria Uhuru anjĩrĩirie ta barabara cia mau thirikari ĩcitwarithagia na mbere tera ira ngoro. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, uma ngari igũrũ, hakikisha project icio nĩ ciarĩka na rũrĩrĩ nĩ rwathiĩ na mbere. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ. Reke tumũrĩke riboti ĩngĩ. Mũrurumo mwerũ wa mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ũrĩa ũrambĩrĩirie ira no gũthiĩ na mbere mbeũ njĩthĩ aya makiuga muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra atongoria matina hetũkia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024. Amwe a arĩa maranyitaga itemi mũrũrũngano-inĩ ũrĩa ũratabanirio gũkũ Nairobi matarĩirie atĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũgambo wa mbeũ njĩthĩ
kuiguo makiuga matanya mao ni gucokanereria na kumba ngwataniro imwe engicungereria mogaruruku maria marabatara gukinyanerio guku bururi-ini. Maya mahanikite riri na mbeu njithi kuma kaunti-ini ya Mombasa matinda making'ethanira na mabitha a borithi hindi ya mururungano wa kuregana na watho wa kigina turamenyithio ni ngina wa Wandurwa. Giki kirari kiambiriria kia mururumo mweru wa mirurungano iria yanahanika guku bururi-ini. Gikundi kia mbeu njithi kana Gen Z makiyumiria kuregana na watho wa kigina mwaka wa 2024. Ota mirurungano ingi iria yanahanika gatagati ka mucii wa Nairobi, ino irari nditimurano gatagati ka mbeu njithi na maabitha a borithi amwe aria maranyitite itemi mirurungano-ini ino magitariria uria maretharire moko-ini ma maabitha aya. I decided to be a part of it because being a content creator, everyone looks up to you and it's about Gen Z thing, and sisi kama Gen Z tukiamua to go out there, we have to be out there. Yeah. I wasn't like settled, but I just came to a conclusion and said, if I won't go out there, no one will go there for me. Very, very stressful at the moment, but again, we do know that no matter what happens, that we still remain together. No hihi niki gitaramakenia thiini wa mendekithia ma watho uyu. The discussion on the finance bill was not really on the fact that people are scared of paying these taxes. We are ready to. There's the aspects of you taxing consumables that are utilized in households every single day. I live in Kitengela. I wasn't called for a baraza exactly. with my chief. That process did not happen for us. Ona thengia ya thirikari guteaniria imwe cia icunje iria cirahiuhitie ngwatiro, mbeu njithi aya maugite ino no njira ya gukungiria a Kenya wara. How are you taxing me at age 25 300 shillings every single month? I don't have a job, but you expect me to pay 300 shillings every single month. Natoa hiyo pesa wapi? It is not that we do not want to pay that tax, but it is the return. That is the accountability part of it that we are struggling with. Kuringana na Benjamin Mutuko, mutaramu wa maundu makoni mitugo, uyu ti undu urabangirwo na muthenya umwe, akiuga uhoti wa mbeu njithi aya gwicokaniriria kuhituka. And they feel like every person, and so that means whether them or the leaders. Mutuko atariria ati hari bata mateta ma mbeu njithi aya guthikiririo na njira iria mangĩiguithĩka wega, akiuga kihonia ni kumakuruhania ukinyaniria-ini engaging them, and we cannot engage them by our ways. We have to ask them, how do you want to be engaged? Maya mokite riri magana ma aikari kaunti-ini ya Mombasa meyumiririe kuregana na mendekithia ma watho uyu. Mimi ni mwanamke, mkisema mtatax mpaka pads, where are we going? Tunaelekea wapi? Na uyu tiguo mwisho wa mirurungano ino, kuona muthenya wa rucio mirurungano ingi nitanyitwo gugathie na mbere thiini wa icigo ngurani guothe bururi-ini. Push the agenda of the fact that Gen Zs and millennials should come up and sit down and look at the leaders that they can push for the next generation. Formulate in parties. The election, exactly. Formulate parties of yourselves. If we need to be in the streets the whole month, if we need to be in the streets still, it's Juneteenth, by the way. Instead of us relaxing and doing our skincare in our soft lives, we are here reminding you of your job. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Na muthenya wa rucio mirurungano yo ni gibangitwo icigo-ini itiganite cia bururi iria irakionekana ta igakorwo igitwarithio na njira nene muno ni mbeu njithi aria maragitwo Gen Z. Ndikiwe woni waku hana ate wigemaine kana mirurungano ino ni ibatie ni gukorwo igithie na mbere uria iragithire na mbere muthenya wa ira. Reke twambe tuikerie ro hanini ni tuko tugicokereria ihinda ritari kuraihu. Mwezi huu wa Mei, changamka na StarTimes. Tunaleta
joto na channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kili Channel. Oh man, this is gonna be awesome. Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa sporti, wrestling, basketball na football. A goal to send a message. Lipia subscription yako uwe connected. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channel. Changamka na Star Times. Let's get ready to download Star Times on app kwa burudani kemkem wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Aria moiri turia ku Jehova niwe mari hokaga ni tondu we dutiganagiria othe aria makumathaga. Itanagira na nie PK Karite na nie Frank the DJ. O muthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kuhũrania kũmatha Ngai. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikara mũtambo-inĩ ũgĩtwĩhokera ihinda rĩrĩ nĩguo tũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa bũrũri ũhana. Reke rĩu tũmũrĩke riboti ĩngĩ haha. Thirikari nĩ ũrĩtio gũcabithia marĩhi marĩa o Mũkenya arĩbataraga kũrĩha mũbango-inĩ mwerũ wa kandi ya marĩhi ma thibitarĩ wa SHIF nĩguo kwaga gũthararia mũtaratara wa gũthamia motungata maya kuma NHIF gũthiĩ nginya SHIF gũkinyĩria tarĩki 2 mweri-inĩ ũkĩte. Kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩyo ĩheanĩte rĩathani rĩrĩ hĩndĩ ya gĩikaro na maabitha ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Kamĩtĩ ĩno ĩkiuga kana ĩkĩgĩa na ciũria cia kĩrĩa gĩatũmire ministry kana mĩtaratara ĩrĩa ĩkũhũthĩka cabithio na marĩhi matagũkuruhanio hamwe na mĩtaratara ĩyo. Hamwe na ũguo no kumĩrire ciũria cia ũrĩa data ya ciana cia ngenge ĩrĩoyagwo rungu rwa mũbango ũyũ. No regulations without the tariffs. There's simply no regulations. Then the reason why the tariffs were not published at the same time when you are publishing the regulations, reason being that we are still working on the tariffs. These tariffs have been worked on and they are now ready. It has gone through public participation. Next week, Chair and honorable members will submit the gazetted tariffs. I want to come back to the issue of how you're going to capture the data for the infants. And I want this one to be answered by the doctor, because scientifically it has been proven that you can never capture the prints for the children until they are 6 years, 6 to 7 years. And here you are talking of capturing the biodata for the infants. Can you tell us how you're going to capture it, or from where? Or you've improvised that way in Kenya? The most important thing is registration and going through the process of the means testing. Then will tell us who are these households. Otherwise, it will be very difficult for us to identify. We've been trying to use chiefs to identify who are these, the indigents, for example. It's been very difficult, and it's not scientific, because a chief can just submit a name of a person who is able. It's not easy to verify. So this time we are relying on digitization, because that way we'll be able to capture. Rũhonge rwa kũhĩtana na ndawa cia kũrevya nĩruo na kana wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrevya na ũnyui wa njohi na kada nĩ rũtacũkĩtie makinya harĩ kũhĩtana na ndawa cia kũrevya na njohi njũru. Ona gũtuĩka mĩbango makĩria nĩ ĩrabatarania kuona ũhũthĩri ũrĩa na kada kana ũthuthuria ũrĩa na kada merĩga gũtabania nĩwonanĩtie mbeũ njĩthĩ a kuma mĩaka 16 nĩo mehereirwo harĩ ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrevya. Tũrĩa tũramenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno.
Ona gũtuĩka rũhonge rwa kũhĩtana na wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi na kanda nĩ rũtacũkĩtie makinya mbara-inĩ ya njohi na ndawa cia kũrebia, harĩ na bata wa kwarĩra mĩbango makĩria kuona namba ya mbeũ njĩthĩ arĩa marikĩtie ũhũthĩri-inĩ wa indo ici no kwambatĩra ĩrambatĩra. 2 3 Harĩ namba ya andũ arĩa maranyua njohi, gĩcunjĩ kĩa 40% nĩ mbeũ njĩthĩ, icigo cia Rift Valley, Nyanza, Central na Nairobi arĩcio igũmĩirwo makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ. Na gũkinyĩria rĩu, rita 342 cia chang'aa nĩcio ihithũkĩtio, rita 2.5 cia kangara, rita 70,743 cia njohi cia maigĩrĩra, kiro 6,000 cia bangi. Cienderio cia njohi 15,538 nĩcio ihingĩtwo, cienderio 381 cia shisha nĩcio ihingĩtwo, na wandũ 29,898 nĩo maikĩtio ngono. Makĩrugũria mũtaratara wa ũruti wĩra wa mĩaka 4 yũkĩte, na kanda maugĩte nĩ marabatara kĩgĩna makĩria nĩguo gũkinyanĩria wĩra wao, amu ũkunderu wa kĩgĩna nĩguo ũkoretwo ũkĩhotomia gũkinyanĩria mĩbango yao. While the resources allocated to NACADA, which we are very thankful, is not little, it is hardly adequate for us to fully implement our mandate and to create the change that we deserve. When we juxtapose our estimates to what we get, we are operating at 50% gap. Realized that we require 12.2 billion Kenya shillings at least to make an impact when we look at our strategic plan. Na nĩguo kũhotana mbara-inĩ ya ndawa cia kũrebia na njohi, aciari nĩ marabatara makuruhanio na njĩra ya gũthomithio oro ũndũ ũmwe na arutani mathukuru-inĩ. The sensitization of 10,021,630 parents on positive parenting, also developing guidelines targeting learning institutions and partnering with county governments and other stakeholders on matters rehabilitation. Na warĩa makoretwo maregeire biacara-inĩ ĩno na kũnyarira mũtũrĩre wa aingĩ nĩ morĩtio kwĩyeherania na thũgũrĩ ĩno, na kanda makiuga nĩ marabatara ũnyitanĩri mũnene mbara-inĩ ĩno. Mbara ĩno ndĩngĩrwo nĩ mũndũ ũmwe, no tũnyitanĩire na andũ othe a bũrũri wa Kenya, nginya thigari, ngau, tũnyitanĩire na all professionals. But we can't, as a government, keep spending money on treating people while the supply is still on. And so what I want to appeal first, number one, is to those who are deliberately doing this business to hurt and make the lives of our Kenyans miserable. I want to ask that they stop the business. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Minista wa ũgendi na nyamũ cia gĩthaka Alfred Mutua nĩ arugũririe mĩhang'o ya ũtari wa nyamũ cia gĩthaka guothe bũrũri-inĩ. Mutua augĩte mĩhang'o ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania wĩrutĩri wa thirikari harĩ ũramati wa nyamũ cia gĩthaka na gũcigitĩra itikahuke. Ũtari ũyũ wa nyamũ ici ũhanĩkaga o thutha wa mĩaka 3 nĩguo kũmenya mũigana wa nyamũ cia gĩthaka iria irĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na oho nĩ ũteithagĩrĩria kũmenya mĩtugo ya nyamũ ici, ta ũrĩa twamenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno nĩ Gathoni wa Ng'ang'a. Mĩhang'o ya ũtari wa nyamũ cia gĩthaka guothe bũrũri-inĩ nĩ ĩrugũririo ũmũthĩ nĩ minista wa ũgendi Alfred Mutua. Kũringana na Mutua, mĩhang'o ya ũtari ũyũ nĩ gũteithĩrĩria kũmenya namba ya nyamũ iria ciothe iria irĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũhotithia thirikari kũgĩa na mĩbango mĩega ya kũigitĩra. National Wildlife Strategy outlines a vision for wildlife conservation as part of a strong environmental foundation for achieving Kenya's sustainable development agenda. Na oho nĩ ugĩte thirikari nĩ kũhota kũmenya mĩthemba ĩtiganĩte ya nyamũ iria irĩ DA-inĩ itiganĩte, na oho gũkorwo na DA thĩinĩ wa kaunti itiganĩte ta cia Narok, Garissa na kaunti iria irĩ rũgongo rwa bũrũri. Our wildlife populations are declining and we want to know why.
And it's not just about human habitation. We want to find what is happening. And the only way to find out is to quantify. But there are other species of animals that are also increasing. And we want to find out why. Hindi ya utari uyu mwaka-ini wa 2021 namba ya njogu yarugameire 36,280 munyi njiru ciari 897 nacio munyi njeru ari 842 miruthi 2,589 nacio hiti ari 5,189 ngari 1,160 na ngui cia githaka ari 865 gatagati-ini ka nyamu ingi. I'm concerned because we lost quite a number of wildlife during the drought. We'd like to know, did the numbers dip? Have they recovered? Are we on an upward trajectory or a downward trajectory? These numbers will also be able to will allow us to know the movement so that we can also deal with human-wildlife conflict. Mwena-ini wake gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu ni atogoritie ikinya ri urugamiriri wa rũriĩ rwa nyamu rwa Masai Mara guthie na mbere na mihango ya uramati wa rũriĩ rũrũ. And I want to take this opportunity, really, Waziri, because this is very important, to really thank about 3 people or 4 people who have really worked tirelessly to make sure this management plan was passed. We just mentioned this. Akiaria ihinda-ini riu murugamiriri wa ruhonge rwa uthuthuria wa nyamu cia githaka Patrick Omondi ni ugite mihango ya utari wa nyamu itafanagio o thutha wa miaka 3 niguo kumenya mitugo ya nyamu ciothe na muno makiria njogu. The census we are launching today is a culmination of meticulous planning, extensive research and collaboration with various stakeholders. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Na riu tukwamba gwikiria ro hanini mweroreri wa Kameme TV ni tugukorwo tugicokereria ni tugukorwo tukikurehera riboti ciĩgiĩ mathako tukimenya na ku mathako-ini uria guikaire ndugathengie mutambo. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622 hash. Agikoro ni munina kanitha na no mwende gukinyira ashirika aige makeria. Kameme TV na K24 ni marina mweke wa mwanya wa kumemerekia githomo mitambo-ini. Kumbuku hida riria mugienda ria kumemerekia, hura thimu umuthi 07 13 464 467 07 13 464 467. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taika kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi type Rauda ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga?
mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mavirenya kibisa. Abiru Chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Munyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Rĩu nĩtwaingĩra ũhoro-inĩ wĩgiĩ mathako nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa na kwĩ iharo-inĩ gũgĩikaire. Twambĩrĩrie na ici cia ngucanio kenda nĩcio ithakirwo ũmũthĩ raundi ya 33 ya ngucanio cia ligi nene ya FKF Premier League. Rĩrĩ ligi ĩno ĩtigĩtie ngucanio ĩmwe ĩkorwo ĩgĩtirihwo mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Kĩhĩtahĩtano kĩnene ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ gĩa timu iria irĩ hatĩka-inĩ ya gũikũrũkio ngathĩ nginyagia ligi ya kerĩ. Muhoroni Youth nĩ mongereire mweke wao wa gũtigara marĩ ligi-inĩ ĩno thutha wa kwandĩkithia ũhotani wa bao 6 gwa kĩbũgũ magĩthaka na Nzoia Sugar arĩa maikĩtio nja wa ligi ĩno kĩmera tũrorete. Ahotani a ligi ĩno mwaka wa 2009 Sofapaka maumire kabati ya bao 1-1 na Nairobi City Stars. Talanta FC nĩ mahotire ahotani akimera gĩkĩ Gor Mahia na bao 4-2 gũkũ nao Shabana makĩhota Bidco na bao 3 gwa kĩbũgũ. Kucheza behind the ball alafu tuna attack na counters. Kitu kingine pia naweza nashukuru Mungu kwa kutupea ushindi ya leo, kwa maana imetusaidia sasa hatuna wasiwasi, sasa tumebaki kwa league. Emoni amefunga 3 ambaye amepiga hat-trick. The other end of the field, you know, we've missed some big chances. You know, there's probably 4 or 5 big chances that we've missed. So, yeah, I think it very much looked like a team where, you know, the league in terms of the title's been decided, but now, yeah, the pressure's off, but there needs to be higher personal standards. Timu ya bũrũri ya mũbira wa volleyball ya airetu Malkia Stars ĩbangĩtwo gĩkundi-inĩ kĩa ba macindano-inĩ ma mwaka ũyũ ma Olympics marĩa makambĩrĩria tarĩki 26 mweri tũrorete nginyagia tarĩki 11 mweri wa kanana mũciĩ-inĩ mũnene wa Paris bũrũri-inĩ wa Faranja. Malkia Stars mabangĩtwo hamwe na ahotani maita merĩ a thahabu Brazil, Poland na Japan. Gĩkundi kĩa A aharĩrĩria a mbĩtĩka ici Faranja mabangĩtwo na America, China na Serbia. Nakĩo gĩkundi kĩa mũthia gĩa cha Italy magĩbangwo hamwe na Turkey na mabũrũri mangĩ merĩ. Lakini utumulike mbĩtĩka iria ciragĩthiĩ na mbere cia mabũrũri ma Rũraya, na nĩ atĩ timu ya bũrũri wa Croatia nĩ yumire kabati ya bao 2-2 magĩthaka na Albania ngucanio-inĩ ya gĩkundi kĩa ba kĩa ngucanio cia gĩtaro kĩa Rũraya cia Euro iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Germany.